Nĩndakũgeithia mũrata na mũrũmĩrĩri wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie na nĩgetha tũmanĩrĩrie kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Rwĩga nĩ kĩ? Rwĩga nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrĩanagĩra o mũthenya na tũrĩtaga rwĩga rwa mana nĩ tondũ wa kĩ? Ngai amaheire mana werũ-inĩ marĩage o mũthenya kwa matukũ 40. Marĩaga mana rĩu mau rũcinĩ makongania marĩa mamaiganaga. Noguo nĩguo Ngai ahotire kũma-sustain marĩ werũ-inĩ for a period of 40 years. Rĩu na ithuĩ tũrĩaga kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũ-sustain o mũthenya, kana gĩtũtũrie muoyo. Tũkarĩa kĩo mũthĩ, tũkaigua tũmĩrĩrio, tũkahoya na tũgathiĩ mbere ya Ngai na tũgetĩkia atĩ maũndũ marĩa tũngĩtũngana namo mũthenya ũcio, Ngai hamwe na ithuĩ, guoko gwake kũrĩ hinya nĩ gũgũtũkua na gũgatũhotithia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩrĩa tũnyitane na Chege wa Wili tũine rwĩmbo rwake rwega mũno ainĩte, rwĩmbo tũĩ na rwĩmbo twendete rwĩragwo guoko kwa Jehova. Ũrĩa guoko kwa Ngai kũrũagĩrĩra ciana ciake. Ndũgĩkĩre nguo cia kĩgoco, twĩre Mwathani guoko gwaku nokuo tũrabatara kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. Guoko kwa Jehova. Ngai ekaga maũndũ tũtangĩhota gwĩka tondũ nĩ Ngai wĩ hinya. Ui Jorodani na mariga yakĩra tũtwa ya iga ũrĩa nderũĩ atagate nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩtũmire mũrĩane ũgacĩra nĩkĩ ririkano kĩrĩa mũkũrirwo ngombo-inĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama nyathĩrĩra guoko kwa Ngai. Guoko kwa Jehova kũrĩ wĩra-inĩ gũkĩrũĩrĩra ciana ciake, gũkĩmamenyera na gũkĩmagitĩra no mahĩtũkĩre imera cia kũharĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩonaneha. Ngĩkamũria ũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri-inĩ kwarĩ na rũnyingĩ nyamiumaga thutha iria-inĩ. Ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania kũgenũra twĩtio-inĩ ciothe cianirĩirwo biũ iria-inĩ. Mkono wa Bwana maũndũ mothe marũgamaga wona makũmbĩ ikarũgama nyathĩkĩre guoko kwa Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ manene marũgamaga, huho na makũmbĩ ikarũgama. Na maũndũ manene magekĩka nĩgetha guoko kwa Ngai witũ gwathĩkĩrwo. Amen. Imera cia kũharĩrĩrio nĩwe koretwo topic itũ, ũrĩa Ngai atũtwaraga ikĩro ngũrani agĩtũharĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa angĩenda gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩndĩramenya Ngai nĩ atwarithia na agatũmĩrĩria rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma kana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩruta topic ĩno. Ũmũthĩ rĩrĩa twĩyũria atĩrĩrĩ, no andũ arĩa mekaga maũndũ mega na makahana ta mariganĩire. Ndĩramenya ũngĩrora mũtũrĩre waku no wone kũndũ wanahanda mbegũ njega, kũndũ wanateithĩrĩria andũ, kũndũ wanatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ, ona andũ magoka magakwĩra Ngai akũrathime. No wacũthĩrĩria mũtũrĩre waku ũkariganĩrwo, irathimo icio nderagwo Ngai akũrathime ciathire kũ? Tondũ arora ũkona ta Ngai atakũrathimĩte, ũkarora ũkona ta mũtũrĩre waku ũtũraga ũrĩa wahanaga. Wagĩrĩirwo gwĩka atĩa rĩrĩa kwahana ta kĩgerenwa kana kĩheo kĩa ũndũ mwega wekire ta gĩaikara, ũkona ta Ngai agĩtiganĩirie? Ngai nĩ ariganĩirwo ũrĩa ndateithagia andũ, Ngai nĩ ariganĩirwo ũrĩa ndamũhunjagia ndĩ cukuru, Ngai nĩ ariganĩirwo ũrĩa ndarũgamire nake thĩinĩ wa situation ĩyo. Ũgeragia kũrora ũkona andũ arĩa marĩ hihi aganu kana andũ arĩa matekagĩrĩra ũhoro wa Ngai tarĩo marathimĩtwo, no we warora ũkona mũtũrĩre waku ta maũndũ matarathiĩ wega. Na kũririkanaga ũhoro wa jamaa yetagwo Mordecai. Mordecai nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ, ndagweta rĩtwa rĩu. Ndĩraririkana mama wa Esteri kana Queen Esther ũrĩa tũthomaga ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther. Mũthuri ũyũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ekĩte ũndũ mwega na akĩriganĩra.
nä kå rä hä ndä ahätåkagä ra handå gakona-inä na akä igua andå makĩbanga ũrĩa megũthiĩ kũraga mũthamaki ũrĩa makũmũraga megwĩka atĩa megwĩka na we agĩthiĩ akĩheana rĩu akiuga aca kwĩna njama ya kũraga mũthamaki na no nyende mũthamaki egitĩre nemenyere nĩ atĩa na andũ acio mabangaga ũndũ ũcio makĩnyitwo na gũgĩturio na gũkuonwo ti itherũ nĩ ũhoro wa ma nĩ mabangaga ũrĩa mekũraga mũthamaki na andũ acio magĩkĩeherio no Mordekai akĩriganĩra makĩriganĩra ũrĩa wakorire mũndũ thĩna-inĩ no kiuga aca ũyũ ũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai reke ndĩmũteithie na ũgĩka kaũndũ no ũkĩmũteithia ũgĩcoka ũkĩriganĩra ũrĩa waiguire mũhunjia wanyu mena thĩna mũno makĩanĩrĩra ũkana Ngai nĩegũkũrathima na ũgĩthiĩ kanitha-inĩ no ũkĩruta kĩndũ na makiuga Ngai akũrathime ũrĩa weka ndũĩ no nĩ wariganĩire ũrarora ũkarigwo Mwathani nĩ ũrĩhaga wega ũrĩa wekwo Aike twarigitha mandĩko maya me haha thĩ korwo wĩ Facebook page no wone mandĩko macio maraiga ndũkananoge nĩ gwĩka wega tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkagetha waga kũ give up tũthomaga thĩ rũgano rũrũ nĩ ibuku rĩa Esteri kana Esther mũrango wa 6 ũngĩthoma mũraini wa mbere mandĩko maugaga atĩ kuma mũraini wa mbere na rĩrĩ ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro nĩ ũndũ ũcio agĩathana areherwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma matukũ ma tene nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo rĩu no etirie rĩrĩa rĩarĩ kũrĩa Babuloni maandĩko marĩa ma wathani wake rĩrehwo athomerwo hakĩoneka handĩkĩtwo thĩinĩ warĩo atĩ Mordekai nĩwe woimbũrĩte Bigithana na Tereshu anene erĩ a mũthamaki arĩa marangagĩra kĩhingo wacio macirĩire kũraga mũthamaki Ahasuerusu mũthamaki akĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ Mordekai ateirwo naguo na nĩ ũnene ũrĩkũ aheirwo nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ekire kana nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndungata cia Ngai ikĩmũcokeria atĩrĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe ekirwo rĩrĩa weka wega no kariganĩra rĩrĩa wĩkĩte maũndũ mega ũgeka ũndũ wa gũteithia mũthamaki ũririkane tũteithagia mũthamaki wathamaki na mwathani wathani ũgathiĩ ũgateithia andũ rĩrĩa methi ũgeka kaũndũ nĩgetha meke atĩa nĩgetha ũteithio Ngai na nĩgetha ũteithie Ngai na andũ arĩa marathimwo kana mahatũrwo no ũkariganĩrwo ũguo nĩguo Mordekai ekĩte nĩkĩte wega agacĩbu mũtũrĩre wa mũthamaki no akĩriganĩra rĩu we nawe rĩrĩa warora mawega marĩa mothe waneka no kona Ngai ta atarĩhaga ũkarigwo Mwathani kaĩ ũkandirikana mũtumia ũcio ndateithirie kaĩ ũkaririkana gĩko kĩrĩa ndekire gĩa gũteithĩrĩria kana kau kaĩ ũkaririkana ũrĩa ndateithirie nyũmba yaku kaĩ ũkandirikana kaĩ ũkaririkana ũtungata wakwa kaĩ ũkaririkana kwĩima gwakwa wĩkĩte maũndũ no ũgatuĩka wa kũriganĩrwo ũgakinya handũ ũkoria Ngai ti itherũ nĩ arĩhaga Mordekai nĩ akinyĩte hau akoria rĩu niĩ haha nĩ ndateithire mũthamaki arĩ wa kũragwo ona tokorwo nĩ akinyĩte handũ rĩrĩa kũhĩtũkĩtio watho kwanja hĩndĩ ĩno arathoma nĩ kũhĩtũkĩtio watho andũ othe a Mordekai kinya Mordekai othe moragwo na nĩ arakinya handũ akariganĩrwo Mwathani wega ũrĩa ndekire ũkaũririkana Mwathani gĩkĩ nĩ kĩhinda gĩa corona ndĩna my relatives kana niĩ ndĩ affected me thibitarĩ ũkaririkana wega ũrĩa ndekire Mwathani nĩguo ndanarĩhĩra ciana nyingĩ cukuru na mbeca ingĩrĩra ciakwa kaĩ ũkaririkana ũgakinya handũ ũkeũria na hĩndĩ ĩyo nĩ kwandĩkĩtwo othe moragwo Mordekai nĩ akinyĩte handũ akariganĩra ũrĩa ũkinyaga handũ ũkona ta wariganĩire no nĩ kũrĩ Ngai watũmire he mũndũ oigire atĩ weka wega nĩwe wehĩka na reke ngwĩre Ngai nĩ arĩhaga mbiru yake angĩkorwo waneka ũndũ ũgĩteithia Ngai no matter how long it takes Ngai nĩ arĩhaga mbiru ciake gũtirĩ Ngai ndakoragwo na thirĩ wa mũndũ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ngai angiuga atĩ na thirĩ wake na nĩ hakinyire handũ ũtukũ ũmwe ũtukũ rĩrĩa kwanja Mordekai abangĩirwo kũragwo eherio muoyo-inĩ ũyũ rĩrĩa maũndũ make monekanaga ta mathira ekona-inĩ akarigwo ingĩteithĩka atĩa
nĩ kũrĩ Ngai watũmire mũthamaki oge toro, mũthamaki akĩaga toro, na rĩrĩa mũthamaki agire toro akiuga mũtire ibuku thome, Ngai akĩtongoria ngoro yake, ta thoma ibuku, ta thoma ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na agĩkora mũtũrĩre wake nĩ wagitĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Mordekai. Ndigwĩciria na mũĩ ona kana nĩ arĩ na cuguri Mordekai ũyũ no nĩ oririe kĩũria, Mordekai ũcio ateithirie atĩa, aheirwo ngerenwa ĩrĩkũ, arĩhirwo atĩa nĩ ũndũ wa wega ũrĩa ekire. Na reke ngwĩre kũringana ũrĩa Ngai abangaga maũndũ, thũ ĩrĩa yebangaga kũraga Mordekai the following day nĩyo yarĩ hau na nĩyo yorire nĩ mũthamaki. Mũndũ ta ũcio rĩ tũngĩmũrĩha atĩa, tũngĩmũrĩwondi atĩa? Na reke ngwĩre Mordekai akĩona ngerenwa yake na akĩona kũrĩhwo gwake. Nĩho ũrakua ngoro nĩ ũndũ wa mawega wekire, na nĩ wona Ngai tariganĩirwo. Mbeũ ya wega wahandire na nĩ ũrarigwo kana nĩ ũkagetha. Wĩhatĩkaine na nĩ ũrarigwo Mwathani ũkandirikana rĩ, Mwathani ũgoka rĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga wega wothe wanekwo, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga maũndũ marĩa mothe ma wega manekwo. Na reke ngwĩre ndatigagwo na thirĩ wa mũndũ. Na my brother my sister, angĩkorwo wĩ situation-inĩ ũreyũria Mwathani narĩ korwo waririkana ũrĩa ndaneka, na reke ngwĩre Ngai nĩ aririkana. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo memorial offering. Ngai nĩ aririkanaga kana ũhoro wa kũririkana. Ngai akaririkana maũndũ marĩa waneka. Ngai akĩririkana ciĩko iria ciekĩtwo nĩ Hezekia, no natangathirwo nĩ ekũragwo akiuga aca ũciambe ũtigane nake, reke nyambe ndĩmũrĩhe ngerenwa yake, ndekuma mũtũrĩre-inĩ ũyũ itamũrĩhĩte. Akĩririkana maũndũ marĩa mega mekagwo nĩ Tabitha Dorcas ũrĩa wakuĩte akiuga haiya ũcio ndimũrĩhĩte ngerenwa yake, nĩ ambe ariũke iyo nĩ wega wakwa. Akĩririkana Kornelio, nĩ wamũririkana ũrĩa warĩ mũrũma kwanya ona ndarĩ Mũyahudi, Ngai akĩmũririkana na akĩmũrĩhe. Ndwĩthikwo mbĩrĩra-inĩ, Ngai atarĩhĩte wega ũrĩa waneka. Ngai nĩ arĩhaga, na reke ngwĩre maandĩko maigaga atĩ twĩheane kũrĩ wĩra wa Ngai, tondũ wĩra wa Ngai ti wa tũhũ, ũtungata ũrĩa tũtungatagĩra Ngai naguo ti wa tũhũ. My brother my sister, ngerenwa yaku nĩ ĩroka, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga. Guoko kwa Ngai no ũrĩkuona when you least expect. Ũkĩorega Mwathani ũũ nĩguo gwathiĩ, na nĩguo ndahandire wega. Reke ngwĩre guoko kwa Ngai no ũrĩkuona. Tũtigĩcokerere Chege wa Wili na rwĩmbo rwake mũthenya wa ũmũthĩ rũrĩa tũraina. Ngai guoko kwa Jehova, guoko kwa Jehova ũrĩa kũrũagĩrĩra ciana ciake na gũkarehe ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ngai akũrathime na gwĩke wega ndĩkwĩrorera. Wamakaire no kĩmetĩka kĩoreria huo na makũmbĩ ũcio kĩathĩkwo tũthomage. Guoko waku no kwa ũthekire Daudi akĩũraga Goliathũ akĩragĩrĩra rũrĩrĩ rwakwa, ũguo gũkĩandĩkwo tũthomage. Guoko kwa Jehova kwĩraihie, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, nyerekere guoko kwa Ngai. Mkono wa Bwana, guoko kwa Jehova gũgĩkũrũĩrĩra my brother, gũgĩkũrũĩrĩra my sister. Ngai akĩririkana wega ũrĩa wothe waneka. Ndũgakue ngoro, it is not over until he says so. Twĩkagera nĩtũrĩkaga ũndũ wa gũtũma gũtũre kũririkana gwake. Only Jehovah watekeire sito ikegatoria tuasira rĩrĩa wekaga ũguo maũndũ mothe marũgamĩte ũndũ waku wanekeo. Guoko kwa Jehova kwĩraihie, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Hallelujah. Maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Amen, amen, amen. Guoko kwa Ngai no ũrĩkuona when you least expect. Guoko kwa Ngai no ũrĩkuona gũgĩkũrũĩrĩra
na Ngai agĩkĩũhe ũhotani tondũ Ngai witũ nĩ arĩhaga ndariganagĩrwo nĩ wega ũrĩa wothe wanekwo. Karathi Harũni, Ngai ndakariganĩrwo, mbeũ yothe ya wega wanahanda reke ngwĩra ndakariganĩrwo na nĩ ũkamĩgetha my brother. Thengiũ nĩ kwĩrorera Dorothy Mũkundi, Ngai ndariganagĩrwo. Jane Munyere my sister, Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera, Ngai ndariganagĩrwo, weka wega nĩwe weika. Na reke ngwĩre Ngai no anginya karĩha thirĩ ũrĩa enaguo waku tondũ Ngai nĩ arĩhaga mbiru ciake. Ndũgakue ngoro, wĩkĩre hinya. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre na tũtongorie mũthenya ũyũ wothe, tuone ũhotani wake na tha ciake irĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩrĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ ndũriganagĩrwo. Guoko gwaku nĩ kũrũagĩrĩra arĩa othe manakwĩhoka na arĩa othe maneka wega magĩteithia rĩtwa rĩaku. Nderirikana my brothers na my sisters mũthenya wa ũmũthĩ, ona niĩ ngeririkana maita maingĩ rĩrĩa tũkinyaga handũ tũkarigwo Mwathani, wega ũrĩa wothe twekire tũgĩteithia andũ, wega ũrĩa wothe twekire tũgĩteithia rĩtwa rĩaku, andũ twateithirie marĩ arwaru, andũ twateithirie magĩte school fees, kanitha twateithirie marĩ hatĩka-inĩ na magakinya handũ tũgakinya handũ tũkona ta wariganĩirwo, tũkoria Mwathani nĩ ũrĩhaga. Ũtungata twanaruta tũgĩteithia rĩtwa rĩaku tũkariganĩrwo, Mwathani nĩ ũrĩhaga. Na no hoere my brother na my sister, ũngĩmateithia kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we warĩhire Moridekai ona oneke tatiganĩirio, Mwathani nĩ ũrĩhaga. We warĩhire Tabitha no kĩreha Dorcas akiuga atĩ no gwĩkinya handũ ariũke nĩgetha wega ũrĩa ekĩte arĩhwo, Mwathani nĩ ũkamarĩha. Nĩ ndĩragwĩtĩkia atĩ gũtirĩ ona ũmwe waya ũgaconorithio waneka gĩko kĩa wega, Mwathani ariganĩre tondũ Ngai witũ nĩ ũrĩhaga. Tũrĩhe Mwathani mwega, tuone tha ciaku na ũtugi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũhonie tondũ twanahoera arĩa arwaru, ona amwe tũkamarĩhĩra mbirũ makaima thibitarĩ. Mwathani reke ciana citũ ithiĩ na mbere gũthoma tondũ twanatambũrũkia guoko tũkarĩhĩra ciana ingĩ school fees. Reke tha ciaku na ũtugi waku wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani twanarĩhĩra andũ angĩ rent, ndũkanareke tũgakinya handũ tũtuĩke hatĩka-inĩ, tũtuĩke a kũrara nja kana tũtuĩke a gũconorio tondũ twanehoka rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Tũrĩithie na tha ciaku na ũtugi waku mũthenya ũyũ wothe, tuone guoko gwaku gũgĩtũrũĩrĩra tondũ guoko gwaku Mwathani nĩ guoko kwa ũhotani. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia, amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũtugi wa Ngai ũkorwo rĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ndĩmwendete na mũririkane Ngai nĩ arĩhaga, Ngai nĩ arĩhaga, Ngai nĩ arĩhaga. Tiria thayũ. Asanteni sana. Thengiũ nĩ kwĩrorera.